Mwaka ũkĩte mũthĩ ta ũyũ wa tarĩki 10 mweri wa kanana nĩguo Akenya magakorwo magĩcoka irebe-inĩ. Ĩndĩ ona gũkĩrĩ ũguo, ciĩko cia gũtharĩkĩra mũingĩ, atongoria, makanitha na mĩcemanio ya ũteti ikoretwo igĩtabanio nĩ nyanake iria ciorotetwo ta ikundi ndegenyũku mĩtugo na makĩria ikĩrĩkana icokanagĩrĩrio nĩ ateti a mĩahũ ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ndeto ĩno ĩkĩorotwo kwĩhĩrĩria na makĩria gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa ICJ gĩkĩorota rũhonge rwa borithi nĩ kwaga gũtacũkia makinya ta ũrĩa mũingĩ ũmehokeire. Our demand is going to the duty bearers. Taxpayers pay resources to state security agencies and intelligence actors because this is what we expect of them. Gĩkundi gĩkĩ gĩkiuga makinya marĩa matacũkagio makoretwo magĩtacũkĩrio o arĩa manyitĩkana magĩthoga thayũ, ĩndĩ ti abangi oro hamwe na arĩa marutaga mbeca cia kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ĩno. We would have hoped as citizens that today we would have many more organizers, financiers, mobilizers behind bars. Because at the heart of this problem is impunity, is the protection that those who are responsible for financing and mobilizing these crimes are enjoying. And so our call to action is we want to break this chain of impunity. Mwena wa rũhonge rũrĩa rũthũrimaga mĩgendere ya maabitha a borithi rwa IPOA rũgĩtemania mendekithia marĩa mabatiĩ gũtabanio rũhonge-inĩ rwa borithi. We must strengthen intelligence gathering and early warning systems. The National Police Service should undertake comprehensive risk mapping of electoral hotspots, improve intelligence sharing, and strengthen joint operational planning. Importantly, investigations must go beyond those who just commit violence on the streets. Rũhonge rwa borithi rũkiuga nĩ rũtacũkĩtie makinya, makiuga gũtirĩ mwanya megũtiga na thutha harĩ gũtigĩrĩra nĩ mahukia ciĩko ici kaimana mbere ona thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. The IG has tasked commanders all across the country. Where we have a problem, say in one part of the country, and we've had issues of goons around there, the commander at that respective area should be able to tell us what's going on. It's about accountability. Marĩtie ũũ marĩ gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe honge itiganĩte arĩ hamwe na rũhonge rwa borithi rwa NPS, athũrimi a mĩtugo ya borithi IPOA, wabici ya thitango cia mũingĩ gatagatĩ-inĩ kangĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci.